Thegio muno makiria gakunyita ugeni oro ringi riri ni ikereka ria keri ni gututhie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati muingi kuma itura ria Muruka Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni mokireire maabitha a borithi ni undu wa kwaga uigiririki wira-ini wao thutha wao kwirikana kuratha andu atatu na kumuraga. Giko gia ica ikuhe ni kia muthuri na ritwa Martin Muthaki uria wiriga kuhurwo rithathi goko agikua akirigitwo toria mwandiki witu wa mohoro Wanja wa Muru aratumenyithia. Niki hakigumire aikari a Muruka Kandara kaunti-ini ya Murang'a thutha wa abitha wa borithi gukorwo akiratha muthuri umwe uria uikaine ta Martin Muthaki uria ni ithe wa kana kamwe. Kuringana na anake aria maumite kwirorera mubira kambi-ini ino mugite ati muthigari uyu amahithukire na kurathukia umwe wao. Muthuri wakwa ni twatiganire nake rucini rwa thaa 2 na kinjira athie wira Thika o kuria athiaga na tugikiaria wega na ngimumagaria nginya hangeti-ini na agithie tutiacokire kwaria ringi kwi hwaini ithaa riria akinyaga ndakinyire ni acereirwo hanini ni ndaiguire rithathi cikihurwo haria mburoti na gikiuma akamurango-ini ngiamba ngiuma ndaigua rithathi ya mbere rithathi ya keri ngigwa mami auga ngigwa mami akiuga oi mutiume athire ngikora akometio hau thi hau kambi mamukururirie makimurehe nginya kambi mamurutire haria mamurathiire makimurehe kambi nie hau niho ndamukora ni twaririe nake akinjira ni ndarathwo na ndioi kiria ndarathirwo. Andu a nyumba yake ni matariirie uria mwana wao akometio thibitari akihonia nguraro na noho baba wa mwanake uyu atariirio ni muthigari uyu ati niwe weka giko giki. Gicoka gikorwo ni akinya tena akioria muthigari ucio no waruta wira uyu muthigari ucio akiuga ni nie. Murang'a twikora mwana ucio tumukorire thieta na tukimweterera thiete thieta thaa 6 na aimire thieta thaa 11 hau uguo ria koria muthigari ucio aki-establish akiuga no ithe wa mwana na nigetha etikirio gucugukira mwana wake. Muthigari ucio njiguaga ehuria kabuthuri na akiuga ni mimi nimefanya hivyo na hakuna mahali utanipeleka. Anake a itura riri matinatigwo na thutha amu ni matariirie ati makoragwo makihithukirwo maita maingi ni borithi ici na Muthaki ti mundu wa mbere kuragwo no ni wa gatatu. Kana na uria twakoreirwo gicanga-ini gitu twarikia kuona kuochi game ithuĩ handũ harĩa tũhurũkaga tondũ kwari thaa 4 game yathirire thaa 4 rĩu harĩa tũhurũkĩte rĩ hau niho maũndũ mau mambĩrĩirie. Mũborithi atũkorire hau tũrelaxĩte tũgĩcomaga bĩgi twetereire arĩa tangĩtuma nao mũbira moke tũinũkanie. Rĩu mũborithi atũkora atekire ikinya ya gũthiĩ kambĩ gũthiĩ kũgĩra bunduki agĩũka agĩtũkora haha twetereire agĩtware nao. Riu na ithuĩ twamwona tweire ikinya ria kũra tukiehera hau tondu tutiendete borithi. Ithuĩ borithi tutienda handũ turacirũgamĩra ni mame twarire mũndũ na njĩra yake. Riu twarana mũndũ na njĩra yake riu mũborithi ũcio ni atubuatire nginya na gũkũ thutha na akĩratha ũmwe witũ. Na ithuĩ OCPD wa itura riri ni atariirie uria kwahanikire niguo gukinyaniria ati Muthaki ni arathwo. Huo inasemekana kwamba officers walipatana na kikundi ya vijana ambaye walikuwa na mkutano wao nyuma ya maduka. So katika hiyo hali officers wali challenge wao kusimama ili hao officers wajue ni nini haswa walikuwa wanafanya pale. So wakati huo hawa vijana walikimbia wakatabaka kwa directions tofauti na hapo ikawa kwamba officers one of them discharged his firearm akitaka haswa kuscare these boys katika mambo yao. Therefore katika wakati huo basi kwa bahati mbaya
kijana moja ambaye ni Martin Mudheki alipata jeraha ya risasi. Ihoya rĩa family ino ni ati muthigari oyo oerwo makinya amu ona kuria aracenjerio ahote guthii na mbere na kuraga andu. Tejo toni twa ni macenjetio ona kwa kungiacenjerio agatwarwo wira egutikutarwo cwa guthi kuraga andu hatarĩ na kihoto na nie oho anake aya ni manyitanire na family ino gwetha kihoto kia Mutheki na aria angi moragitwo. Turakarite muno tondu turona tari kumenyera tondu uyu ni mundu wa gatatu. Riu ithuĩ ni turera twina kimango kinene muno tondu ni turariga uria kungithii na mbere ni ugaruruku uri kungiuka gutuike ithuĩ no tuhoteke ati no turi kihoto gitu kingiuka tondu wa mbere ithuĩ tutiaga ithuĩ turi a thigino itu erwo mundu ucio ke thirikari erwo muthigari ucio wamuragire acokie mbeca na acokie thimo na oke nginya haha tondu anjirire ti kwenda gwake oke anjire wega ati ti kwenda gwake ni Kiribotera Gikuyu TV Kandara Jitawaja Mwamuru. Togethie riboti ingi ni ati ekwiro ana awaici ni maikitio ngono mwena wa Ruiru thiini wa kaunti ya Kiambu kuria indo cia makiria ma mbeca ithukitio nyumba-ini iria maraikaraga. Agikira ndeto no mukode OCPD wa Ruiru niwe James Ngetich augite makoretwo magiethana na ekwiro aya gwa kahinda karaya kona ni makoretwo makinyamaria muingi wa Ruiru. Wahalifu wamekuwa wakivunja nyumba usiku na kuiba bidhaa ambazo zinatumia elektroniki kama bidhaa za elektroniki, na tumeweza kupata kadhaa mpaka mashinani ambayo wanaweza kuwa wameibiwa vitu ama nyumba zao zimevunjwa, vitu za stima zikaibiwa, wakuje katika kituo cha polisi cha Ruiru ili waweze kutambua hizo vitu na watusaidia pia katika ushahidi. Ya kati ya vijana hao wezi walikuwa wanavaa nguo za ama sare za polisi, na saa zingine wanatisha wananchi kwamba wafungue mlango kwa sababu ni polisi. So pia tumewashtaki na kupatikana na sare za serikali. Na tukehoka aikari a Ruiru ni megukorwo magithingatirwo ugitiri wao kana makigacithirio ugitiri wao kuona gutari na ugitiri ni gukoragwo na thina makiria. Tukimurika mangi ni ati kieha kinene ni kiragumeire itura ria Nguvio kaunti-ini ya Embu thutha wa muruti wira wa kambuni ya Cellulant na uria waragirwo hindi ya thariko ya Dusit guthikwo. Dennis Munene Mwaniki akuire akigeria kuhonokia aruna ake hindi ya tharikira thutha wa itoi kuhofaniria kambuni iyo tariki 15 Januari mwaka uyu toria mwandiki witu wa mohoro Irungu wa Mwangi aratumenyithia. I hear the rolling thunder. Mare igongona-ini ria kugira uhoro Dennis Munene kanitha-ini wa ACK Good Shepherd, Senator wa kaunti ya Embu Gerald Ndwiga ni akomithitie tharikira iria iriga kuhanika mukawa-ini wa Dusit D2 akiuga bururi ndugwikirwo heho ni itoi. It's a clear statement that we are making that we are not going to be cowed by terrorism. I want to thank the people of Kenya because of the way they behaved during this whole period of the attack at the Dusit. I also want to thank the president. The executive order which he issued the other day very, very, very clearly demonstrates that security is is at the center of his focus, or center focus of his reforms, right? And that is, he wants to leave this country secure. Mwena-ini wake mubunge wa Manyata augite ruhonge rwa borithi ni rwagiriirwo kuheo kiria giothe marabatara niguo kumathaitira na gwithemana na kuingirania na ungumania na kwaga kuiga ugitiri na njira iria igwete. As much as we are doing, we are praising even the police, the way they are conducting themselves and how they responded, it is also important to ask ourselves, was there intelligence or information shared with our police? Maybe somebody failed somewhere. Now, the issue of police and corruption. Let me tell you the reforms which came about just the other day. I don't think whether they will help the police, and I'm saying that from a background of a policeman. Oho ni ugite ihinda riri ritiagirire ya kweheria maofitha a borithi kuma kambi-ini akiuga nyongerera ya marĩhi ma njoherera iria merĩgĩrĩire kũrĩhwo nĩ nini mũno kũringithania na nyũmba iria mabataire gũikara. How do you remove police, men and women from their camp?
then you give them house allowance. Let me talk about Nairobi. You give them 9,500, money which cannot give them good accommodation in some of just the middle level estates. You can only secure a house in the middle of Dandora, Mathare, Kibera, those slums. People are carrying guns. People can be, policemen who can be called anytime to come and save a situation. I don't think whether this was the right time to take police out of their camp. That one is something which President needs actually to get advice even from retired policemen and women. Because you can rely on professionals who have no idea who is a policeman. Tigaire Dennis Munene uria urahurukire na miaka 28 hurukire muthe wa tariki 15 thutha wa kugeria kuhonokia amwe aria marutithanagia wira nake nyumba-ini ya Dusit D2 complex. Huruka uhoro Dennis Munene handu-ini Haiko TV yakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Irũngũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũthaganĩria riboti ĩyo na njĩra nyandandũku makĩria. Rĩu tũmũrĩke mangĩ atĩ aciari nĩ moritio gũtwara ciana ciao thibitarĩ gũthũrimwo na kũrigitwo maitho gũkĩrĩkana nyingĩ ciacio cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa maitho. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ ndagĩtarĩ Manoj Shah wa thibitarĩ wa Lionside hĩndĩ ya kũheana ũrigitani ũtarĩ na marĩhi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Loldia mwena wa Girigiri thĩinĩ wa county ya Naikuru. Many of the children that we have screened here this morning are suffering from a simple problem called refraction, and with a simple correction by providing them eyeglasses, they will be able to read better, they will be able to see the blackboard better, and they will be able to enhance their studies and become better students in future. A lot of students and children suffering from many allergy problems, and that is because of the nature of the environment here, the dry Suswa soil and the environment which is not conducive to the eyes. Tukehoka to ciana tu cibatie gukorwo cigitwarwo thibitarĩ nĩguo gũthũrimwo maitho kuona to ciana tu ikoragwo ikĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũcio ona ithuĩ tukoragwo tũgĩtũngana na mathĩna ta maya. Andũ othe nĩo makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ na nĩ wega andũ othe mathiĩ magathũrimwo na gũthondekwo maitho. Na tukehoka ciana makĩria nĩcio cigũthondekwo kuona no irakũra na nĩ cirabatara ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ ya mwanya nĩ atĩ aingĩ aitũ nĩ twendete gũthikĩrĩria radio no tũtiũĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩguo mĩgambo ĩrĩa tũiguaga gũtũkinyĩra. Nyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro agĩtũhithũrĩria taranda ya mwanake na mbeũ njĩthĩ ũĩkaine ta Daniel Gathaiya ũrĩa nĩ wa kuma itũra rĩa Bahati Scheme mwena wa Naikuru ũrĩa ũrĩ na taranda ya gũthondeka radio ya mwanya ceceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩrio nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Tuko hapa kwa mitambo ya Mawaya FM 107.1. Hii ni gedhaa ya worship tu, tunaendelea tu kuwapatia worship jinsi mnavyoagiza. Thank you so much for listening to us Mawaya FM. Tunasema Mawaya FM ivume. Hihi waigua radio nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku? Kwĩragwo mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia na nĩkĩo twambĩkĩte thabarĩ nginyagia itũra-inĩ rĩa Bahati Scheme county-inĩ ya Naikuru na tũgacemania na mwanake mwĩthĩ ũrĩa nĩ Daniel Gathaiya Ndĩritũ na ũrĩa ũtoĩ kũhotomerio kĩroto gĩake nĩ takĩ. Gathaiya ambĩrĩirie gũthaka na indo iria ihũthagĩra thitima kuma ũnini-inĩ wake na kumana na gũthaka gũkũ akĩhota gwĩthondekera studio ya radio mwaka-inĩ wa 2013 na ĩrĩa agiginyanire nĩguo ĩkinyanire nginyagia mwaka-inĩ wa 2018 akĩhũthĩra indo iria cionekaga itarĩ na bata mĩciĩ-inĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Gathaiya Ndĩritũ, nyumĩte gũkũ Bahati Scheme. Niĩ ngoretwo ngĩka project cia electronics kuma ndĩ mũnini. Ndambĩrĩirie project cia electronic hĩrĩa ndarĩ cukuru ndĩ standard 7. Hau nĩho ndambĩrĩirie ngĩona ndĩna kĩheo gĩkĩ gĩa kũhingũranagia indo, kwĩrĩma ndahingũranagia indo radio ũguo ngĩrora nĩkĩ kĩho thĩinĩ. So ngĩenderea ũguo ndaingĩra high school ngĩambĩrĩria project yakwa ya mbere no yarĩ ya public addresser. Ngĩthondeka public addresser ĩrĩa twatũmagĩra ha cukuru ĩno ĩ hakuhĩ na itũ ĩtagwo JM Secondary School.
kou nikuo ndarutaga wira wa kiheo kiu ngithondeka public address ĩyo na rĩtwa mawaya ndutĩte kũu tondũ wa principal arora augire niĩ kĩrĩa ndĩrona haha no mawaya tu ndĩrona, so rĩtwa mawaya ngĩruta kũu nĩkĩo raigua station ĩno ndĩmĩtĩte Mawaya FM. Kuma hau nĩguo ndeciririe to public address tu ngĩciria ũrĩa ingĩhota gwĩka atĩ kũmĩgarũra ĩtuĩke studio. Nĩ ndageranirie nayo kuma 2013 up to 2018 nĩguo ĩracokire ĩretĩkĩra. So that duration hiyo yothe yarĩ ya kũgeria ngageria, rĩrĩ rĩarĩ rita rĩa 18 ngeretie maita maingĩ mũno, kwanja rita rĩa 13 nĩ rĩa ndakaririe tondũ indo nĩ ciahĩire, nĩ ciabastire, indo nyingĩ cikĩbasti. No for now nĩ ndĩrona at least kũgeria gwakwa rĩ gũtiauma ũguo tũhũ. Na kuona o mũndũ eciragia studio no nginya ĩkorwo ĩ ng'emu, ĩno nĩyo studio ya Gathaiya na ĩrĩa noyo nyũmba yake ya gũikara, na ici nĩcio indo iria akoretwo akĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra athikĩrĩria ake nĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri na njĩra ĩgwete, amu radio ĩno ĩigwĩkaga kilomita 2. Project ĩno yakwa ndamĩka ũrĩa ndathondekire with a simple machine, so transmission yayo rĩ nĩ within 2 km 2.5 either kilomita 2 na mita 500 hau ũguo niho ekinyĩte. Ndakanjĩrĩirio kanini karĩ o hanini mbere-inĩ ĩyo kwĩ hĩndĩ nginya yakinyaga nginya mita 10 no rĩu for now nĩ ũndũ wa ũrĩa thiĩte ngĩ-advance ngona haha nĩ njĩkĩte meci ngathondeka haha ngongerera tũnyamũ tũngĩ ũguo. Rĩu for now nĩ ĩkinyĩte kilomita 2 na mita 500 ũguo, around 3 km, ke tuge 3 km tondũ iria ciĩkiria nĩcio kilomita 2. Akĩgiginyana nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩake, Gathaiya nĩ atũtarĩirie mathĩna marĩa agereire, gũkũ akiuga wagi wa mbeca nĩguo kĩng'ũki kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ndagakinye harĩa atũire erirĩirie, na oho nĩ athutũkanĩtio kaingĩ nĩ andũ ngũrani gũkũ makĩmwĩkũĩra ena thĩna wa meciria na kuona akinyirie gĩthomo gĩake kĩrathi kĩa form 4, no augĩte ũyũ no ũndũ ũmwe wa marĩa mamũcoketie na thutha kuona ndarĩ na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. Mathĩna marĩa mothe ndanagerera nĩ ũndũ wa mbere kwanja nĩ financial, tondũ rĩu indo ici financial kuona mbia cia kũhota go stand up with the project ĩno nĩ thĩna. Rĩu nona rĩu ndatũmagĩra available material, maybe my friend agoka akandeithia na kanyamũ ha kanjĩra haha hena kĩndũ kĩngĩgũteithia, so ngaoya gatuĩka wa gũtũmĩra kĩndũ kĩrĩa kĩronekana, na nĩkĩo ndakwĩra nyamũ ici ũrona ũrĩa cihana rĩ ndũmĩrĩte indo iria available, so availability ya indo icio. Arafu the other one nĩ even andũ angĩ mũgacamani na mũndũ ta rĩu last time haha ngĩhĩtũka haha ngĩgeria project ĩno rĩ ndĩrahĩtũka kaingĩ barabara-inĩ nĩ ũndũ wa kũrora nginya waves, ndahĩtũka maita maingĩ rĩ mũndũ ũmwe rĩ aracokire aroria my friend kaĩ Gathaiya agũrũkĩte tondũ ndĩramuona haha no karendio, akahĩtũka kaĩ agũrũkĩte, no matiramenya nĩkĩ, no last time macokire maramenya nĩkĩ kĩrathi na mbere, so ũkahĩtũkĩra kũrĩ andũ ta acio, andũ angĩ maugage hey this is madness ũguo tũmaũndũ ta tũu. Na rĩu ũhoro wa kĩrĩa wa gĩthomo ndithomete atĩ ũguo atĩ ngathiĩ ngeka course ĩno, actually niĩ certificate yakwa nĩ ya form 4 ĩrĩa ndĩnayo for now, so ndithomete rĩu nona knowledge ĩyo ndikĩrĩ nayo ũguo. Rĩu mau nĩ maũndũ nĩ challenge iria ngoretwo ndĩnacio, rĩu ndĩrageria kĩndũ kĩaruta wĩra hau niho ndĩreĩtĩkia nĩma no hote. Wasikilizaji wetu mnapotusikia ukiwa hapo nyumbani, hii ni Radio Mawaya FM. Tunawakaribisha sana Mawaya FM 107.1 Mawaya FM. Tukiwa hapa kwa studio tumetembelewa na wageni wetu wa station tunayoipenda sana inaitwa Gikuyu TV. Nyitanĩra na niĩ Wanjirũ wa Gatamuthi wa rũciũ ngĩkũrehera gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩgiĩ thabarĩ ya kĩgiginyano ya Daniel Gathaiya. Ĩyo nĩ riboti ya mwanya mũno makĩria na nĩ yangenia kuona mwanake ũyũ akĩrĩ na taranda ya mwanya gwĩthondekera radio ti kĩndũ kĩhũthũ na macini iria cihũthĩkaga gũthondeka radio nacio nĩ mĩtambo ya hinya na macini cia hinya iria rĩngĩ cikoragwo nginya cigĩtio kuma nja wa bũrũri. Nĩ wona nginya ya gũtwara thauti nja ĩrahũthĩra gathani. Nĩguo. Gathani. Koguo kamenya we taranda yaku nĩ ĩrĩkũ mu.
niĩ nĩ ngona taranda nyingĩ mũno makĩria andũ kauge wĩini to wĩini ũhoro wĩgiĩ ũthomi wa mohoro ngwĩciria no taranda ndauga ndũkagwete wĩini tondũ nĩ njũĩ wĩinire waku koguo ndũkagwete wĩini handũ wĩini tigana naguo tondũ ndageretie nginya kũrekereria rwĩmbo na nĩ rũngĩaumire tiga ndĩmenyaga no warũire na ngehoka mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndũkwenda gũthikĩrĩria rwĩmbo rwa John no ũngĩkĩũria mũndũ ũngĩkenda tũkorwo tũgĩkorabo nake rĩ mũnyitio gene ũrenda ndũkolab na Bishop Waweru onake no tunya nake tondũ ndonete onake ahũrĩire thimũ ngeciria no ngarenda tũkorabo nake Azani ngakĩhoka ngĩkorwo Bishop nĩ aragĩthikĩrĩria session ya Gĩkũyũ TV ndagetĩkĩre gwĩka collab na mũndũ gwĩtwo John Mo tondũ nĩ ekũmũgũithia ndingĩmũgũithia tondũ ona niĩ mũrũri nĩ njũĩ nĩ ngoragwo naguo na rwĩmbo rwakwa no ndĩrekereria na ngwĩciria arĩa othe makiuga ndĩgĩkorwo na mũrũri nĩ marĩkorwo marĩ a kũmaka hau nĩ wakĩhenania no tũkehoka Daniel Gathaiya nĩ egũkorwo agĩteithĩka kana o mũndũ wothe wĩna taranda ta ĩno taranda ĩngĩkũria bũrũri akorwo agĩteithĩka na njĩra ĩgwete nĩguo ngwĩciria kĩu kiuma gĩcunjĩ kĩa mbere mũthenya wa rũciũ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ na kĩu nĩ kĩmata makĩria gũkĩra gĩcunjĩ kĩa ũmũthĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩinĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa ĩmwe hau mũroreri wa Gĩkũyũ TV tũkorwo tũkĩnyitana nawe wona ciehanda thaa 3 nĩ amu ndũgathiĩ haraya twĩna maya na mangĩ maingĩ rĩa kwa rĩngĩ nĩ Wanjirũ wa ngwĩciria no amba kũrũga tondũ ndĩrakĩona mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Ken Maina akĩharĩrĩirie oro wega gũtigĩra atĩ nĩ agĩkorwo agĩtũmenyithia mohoro megiĩ mathako ngwĩciria nĩ kwanyũkora akĩhanyũka ndĩamenya wega tũthiĩ kũ ũmũthĩ nĩ Juma koguo tũkwamba tũthiĩ biacara-inĩ tũgĩcokereria nĩ ikereka ritũ rĩa gatatũ koguo ndũkae gũthiĩ kũraya sorry mũno mũndũ gwĩtwo Ken Maina nĩguo